Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitwo ngani thiini wa tabarĩra ya muthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba ko kĩgacĩra thiini wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mbura nĩ yurĩte nĩ ũhandĩte na nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgacokeria Ngai ngatho. Twatigania mũthenya wa Sunday tukĩhoya Ngai ngĩgatũhe rutha na twĩtĩkĩrie tũgakorwo tukĩũma noro rĩngĩ thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga na tarĩ nganja mwene nyaga na hinya wake no hoti wake nĩ atũgomithania roro rĩngĩ ũkũ gwa Kameme tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩkĩo tũkwĩraga hingo ciothe twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega ũkahũra andũ erĩ kana tatũ thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga arata maigana ũna ngurubu-inĩ cianyu kũrĩa guothe mũrĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitania thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na kerĩ twathi na mbere na tabarĩra nĩ tũkwĩraga ko Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia tũkorwo tũkĩnyitanĩra thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga na tũcokagia ngatho cia mwanya. Ningĩ nĩ tũkwĩraga atĩ ithuĩ Kameme TV nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria tondũ feedback yaku nĩ tũmĩhete gĩtĩo mũno na ũgabatara gũthiĩ kũrĩa gwa Facebook ũrore Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo ũgĩthĩinĩ wa Twitter, Instagram na YouTube na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya na no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguo twĩtũkĩra 21182 na no ũthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC na ũkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũu guothe na ũkorwo ũgĩtwarĩria na njĩra njega. Gagucokeria ngatho cia mwanya mũno wega tũkwĩraga nĩ tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima nĩkĩo tuga gwakinya nĩ kahinda kangĩ ciana ciothe nĩ iheo rutha cithiĩ cigakome nĩgetha andũ agima mahote gũkorwo makĩrĩria maũndũ marĩa maramahutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ njũĩ ũmũthĩ twĩna ndeto kĩondorita cia gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wathi na mbere ũkorwo ũgĩtwĩrorera. Niĩ wĩra ũrĩa ngoragwo ũhetwo mũhũthũ tu no wa gũikara haha nĩgetha njũrie ciũria na hote gũtereba tabarĩra no hena kaũndũ kamwe tu kangĩ ngoragwo nyongereirwo na kaũndũ kau tu no gagũtua mũhotani wa mbeca na kana ngwĩrĩre njĩra ĩrĩa ũngĩhota we gwĩtua mũhotani na ngwĩraga kwĩna andũ angĩ maiga inyuĩ andũ a TV mwĩ mĩnyonyo mũno mwĩ kadabra angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ũhoro ũyũ ndeto ici nĩ ciama we tigana nacio reke andũ arĩa mageragia na mena wĩtĩkio mũnene magerie ũhoro ũyũ na ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku hihinye *462# *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ucoke utume kumagia ciringi 70 na ciringi 1000 no uthure kuma box 1 nginya box 6 ulingira fatara guthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill wandike *462# *462# utume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 no utume sigana no utume ciringi 70 no utume 80 no utume igana no utume magana merĩ kuringana na gĩa kũrathimĩte o kigeria munyaka waku thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrutanĩria na wĩkare ũkĩgeria munyaka waku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũrathi na mbere ũkorwo gũtwĩrorera we nĩ wĩikĩtie mbere we wĩ mwenyewe na ngwĩra haha atĩ andũ nĩ ndĩraingĩrĩra we nĩ woretwo mũhotani wĩ kũu gwaku mũciĩ niĩ atĩ andũ ndĩraingĩrĩra wahinya thimũ *462# utume ciringi 70 nginya ciringi 1000 coke thure kuma box 1 nginya box 6 niĩ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngũrie wahotana mbeca cigana twende kazi nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ukorwo ũgĩtuĩka mũhotani witũ wa mbeca nĩgetha tũgĩikie mbere. Aikona twamũkĩra kũhetũkĩra Facebook live share the video na wa share the video kanjĩra ngagũtambũra haha ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ tondũ no mũthenya wa Sunday mũhana atĩa tutirĩ na ũru hakui akwa ndirĩ na ũru. Yes, thank you very much. Pastor Rehabu hana atĩa? I'm very well. Nĩ ndĩragoca Ngai. Thank you so much. Ndũkĩgera kamera ĩno geithie mwĩroreri na ũkĩmũririkanie ũkĩrĩ okuona kũrĩa ũkiumĩte. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa Kameme kwĩbanga show. Ngai amũrathime. Thank you for tuning in. Na niĩ nyumĩte Kiambu County. Nĩ ngwenda ndũme ngeithi. No utume ngeithi kwa Baba Leon na Mama Leon andũ a Ngarari gothe andũ a Kimende andũ a Kiambu nĩ twamũgeithia. Yes, thank you very much, karibu sana. Andũ marerora tabarĩra makoiga atĩa? Nĩ maramaka tondũ rĩu ndĩrakĩrwo mũndũ ndakĩhithaga tũmwe ngamera kũrĩ tũrĩa ngathi kuona tuo hena maũndũ tarauga he maũndũ itarauga koguo maya nĩ marĩa andũ magĩrĩirwo kuga he marĩa ndĩhithĩire. Thank you very much, karibu sana. Yes, asante. Thank you Joy, ndũgĩtũgeithia na kamera yaku nĩ number 3. Mũrega mũno hwainĩ wa ũmũthĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Joy Wairimu nyumĩte mwena wa Ruiru
na thengio muno kuoneka TV nĩ ti ũhũthũ na andũ a Kimbo arĩa manyonaga ngĩhĩtũka makanjĩra Ngai wathi Sunday ũgatũgeithia geithĩkai muno na family yakwa na arata arĩa mahete support na thimũ iria ihũrĩtwo thengio muno na Ngai amũrathime. Ndũĩ ona mũndũ rakwĩra nĩ arakwenda. Niĩ mekuo matiagaga. Hetũka na mũndũ mwana witũ wone mwago. Thank you very much. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Na nĩ tũkwenda gwĩtĩkĩra gwĩtũane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga twambĩrĩrie harĩa twatigire mũthenya wa Sunday. No wega ngũrikania wĩra ũratwĩrĩra kũhetũkĩra Facebook live, share the video nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria na wacio ũkanjĩra ngagũtambũra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ gwa Kameme TV na ũhoro ũcio nĩ mwega. Na ngũrikania tũguo ndakũmenyithia ona tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra atĩ we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca na we nĩ woretwo mũhotani wĩ kũu mũciĩ niĩ hatarĩ handũ ndĩraingĩra nĩgetha ũtuĩke mũhotani. We nĩ woretwo mũhotani ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ũinye *462# ucoke uthi kinya ria kero tume ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 so register 462# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume ciringi 70 kana na nyingi ukira icio na weka ugu hatari nganja unjire na wanjira uguo maundu mothe makorwo memega na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa uguo twanite hamwe na ithuĩ ikaro kigeragia no rageria no gwina mnyaka muno wa ukorwo githii na mbere na kuhotana tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Hindi muthenya wa Sunday getha tugucokia na thutha mwirori wakwa twari na Pastor Rehab na twari na mundu gwitwo Joy na Rehab and Pastor Joy ni andu managera maundu maingi muno thiini wa uturo mwarutaga wira uriku tauga nigetha ndigatuke ni ndirakwingira twari njangiri ramendagia kimwiri na muthenya wa Sunday twakorirwo tukiariria uria makorirwo makiingira uhoro wigie kwiyendia kimwiri na magitutariria nginya maundu maria mageragera hindi marakwa makiendia kimwiri ona makigeria gututara ithuĩ tukoragwo twi thiini wa tabara ya kwĩbanga magituonia hihi athuri turia meguthie kuri andu aria mendagia kimwiri kana kio ndia gukihuthira ri niki gitumaga mathie na makigeria gututeithĩrĩria kuhinguka meciria na nikio kiratuma tabara ino ya kwĩbanga ituhingure meciria tutige guikaraga twaciumaga maundu uguo na kuma hara twatigire muthenya wa Sunday twatigire mundu gwitwo Grace maybe in a brief waturie no wa kuintroduce wira wa kwendia kimuri in 30 seconds. Thank you so much. That introduce irwo ni murata wa mami. Yes. Nari elder kanitha-ini na kenjira real women ni mathondekaga mbeca na ngikĩingĩrio uguo. We Joy we barutirwo no ni ndaingĩririo ni murata ti murata wa mami no murata wakwa na nigetha murori utanyitĩri na ithuĩ nigetha tũgĩe na recap ya mũthenya wa Sunday twaigire wĩra ũyũ andu aria ingi muno makorwo me customer ni andu aria mena mĩciĩ. Yes. Bigger percentage ni aria mena mĩciĩ na nikio twi haha kumatara. Yes. Na tugire niki gitumaga athuri aria mahikite thiini wa kihiko mende gukorwo makiuma nja na guthi gukoma na airitu aria mendagia kimwiri atigite mutumia wake wi muciĩ. Kaingĩ nĩ thayũ. Rimwe mundu arenda thayo rimwe ni oka muciĩ ni erwo coka kwĩ mũmaraya waku na ndarĩ nginya eciria uhoro wa mũmaraya. Mundu ni endaga acoka muciĩ akori uhoro waku tiga kũmwĩta mũthee ni Kenyatta na ni akuire muhe marĩtwa mega you know how have you been watinda atia wĩra rimwe makoragwo na stress me mĩethere-inĩ koguo kamũgeithia wega agakora angĩkorwo ndũrĩ na bafu thĩinĩ agakora no mũhiũhĩirie maĩ ma gwĩthamba tigutinda ũkĩmũ-stress hau tondu athiĩ kwĩ njangiri hau akũbembelezwo tarĩ mwana tondu nake he kĩrĩa araruta no na nyuĩ athuri mwende atumia anyu Bible yugĩte athuri mende atumia ao mutumia asubmitaga nĩ kwendwo ngũgĩ he ũrĩa ũngĩrora beti waku omo treat nginya onake one niwe queen wa nyũmba ĩyo koguo treat your women athuri ndĩramũhimiza mo treat atumia anyu tario yani na wendo muingi ungienda mutumia ni ahehenjekaga na akahorera. The most amazing thing tondu ni recap tureka kuba muthenya wa Sunday ndaigwire kinya kwina athuri mathia tu kuri gitu mendagia kimwiri amwone njaga ni uri wekora thiini wa kindu ta kiu ni ndekora kiundu-ini kiu o mundu ucio ri ekwendaga
gukorwo na kumenya maundu maingi maundu ringi monaga internet-inĩ ringi akaigua makidiscuss riria mena athuri no riu tondu niona kamweke kau na ndangiuria mutumia wake ri agoka gukwira ndirenda gukuona tu o ugithamba o aikarite hau arenda tu gukuona ugithamba we muiritu nona riu ukaruta nguo ukenyogotora mai hare muthee agikenaga kaithiro ira maundu baingi na tigwithamba uria twithambaga hua ni kahora ureke maitho make mahune tondu kwina muthuri utari wona mutumia wake njaga ukamuria nginya ukamuria urenda ndihutie ha ugithamba ugagithamba wega ti kahora ukihitagiriria mai kahora ona niwe gona turi atumia ati kwina athuri mathia kuri airitu ya mendagia kimu nigetha methambe hamwe membabu tondu we ni wakiregire gwithamba nake na kwina undu the most amazing thing nigetha twambiririe ri kwina ungidegbira ati hena muthuri ungithie kwi jangiri kana kwi andu mendagia let me not use that word again ati nigetha o amuitururire amuhe uhoro akirite oro uguo okay riu ri reke twambirie tuuria atiriri ni twakinyire sasa tukiuga atiriri ni kuri na levels tutithiaga thiini wa kwiendia kimwiri na twigire atiriri ni watutario gutwira ni kuri mithemba ina ya andu aria mendagia kimwiri no maidi gucokera umuthi number 1 ni aria makoragwo fara street prostitute iyo aingĩ nĩ tũmoĩ tondũ nĩtũkĩonaga makĩrũgamĩte bara na nĩtuonaga marũgamĩte hakuhĩ na irabu acio nĩ tũmoĩ nĩ kũrĩ arĩa makĩinaga ndaci makĩrutaga nguo na rĩmwe magagĩkoma na client nĩ kũrĩ level ya gatatũ nĩ brothel nĩ ĩrĩa mũndũ aoyaga nyũmba ũkarehe wateja nyũmba-inĩ ĩyo level ya kana ni temple prostitute maraya a kanitha na level ya gatano ni working class prostitute aria makomaga na boss nigetha magie position riu reke tuuria atiriri nitwatire ku discuss tukiuga uhoro wigie levels ithatu ni twambiririe aya metagwo temple prostitutes ni ariku ni aria maganaga kanitha-inĩ temple prostitute ndinajia thaa ici yanjirie tene kuri cults kana religions iria cietikitie ati ona ukirehaga magetha maku mbere ya kigongona ona no muhaka na inyu mwikane what na githungu tugitaga orgies mugagikana hau nigetha muheane kwi ngai cia Ashera kana cia Bari dinanyita hau ati guthiaga ati tutariri mwana witu Bible yugite atiriri ni kwari ngai nyingi na nikio ciana cia Israeli cieritwo mutikana hikanie kuri andu aria kuri kabira ingi niki tondu kabira icio ri ni ciahoyaga mihianano kana ngai ingi twi hamwe nginya hau ngugi witu riu gwikaga atiriri ngai icio imwe mahoyagwo icio twitaga Bari na Ashera ri magithie magongona-inĩ mao tondu nao ni makiri na matempo mao kana makanitha mao ri ni mweragwo mukirehe magetha manyu ona one of the way ya offering ni kwiheana kimwiri mathabahu-inĩ mao so fast forward to riu-ri ni turi airetu makomaga na atungatiri ni kuri arume me kanitha makomaga na mutumia wa mutungatiri ni kuri ugakora andu aria maratwinithia kanitha ni marakoma na mundu wa keyboard kana piano kana muhuri mbica riu acio tumetaga temple prostitute ugakora na ni njiraga andu gikona andu maremete kanitha yanjagia haria mathabahu-inĩ urore altar haria kigongona kiri hau niho waganu wanjagia nigetha andu aya angi manjie kwagana kanitha-inĩ yes iyo no etagwo temple prostitute no iga hena ingi ya working class ni andu me wira no urenda promotion no urenda promotion gwa kameme ugagicaria no ikoma nake uguo riu ri nike twambiriria atiriri twambiriria atiriri ni twakinya tukia muthenya muthi tukwambiria uko tukiuga ati andu aria mendagia kimwiri ni makinyaga handu magetha mahinya nigetha mahote gukorwo magisustain wira uyu we Joy we wanaitha mahinya he muno Joy atiriri thiini wa wira-ini waku wa kwiendia kimwiri ri gwakinyire ri ukiona ni ukwenda gwetha mahinya ma kiria na urametha maki hakinyire riri wona aria muraruta nao wira ri
nĩ marainũka na mbia nyingĩ no ti athaka gũgũkĩra nona nĩ arainũka na mbia nyingĩ gũgũkĩra kwĩna iria mbia standard no ye nĩ arakorwo na extra kona mũndũ ũcio nĩ ainũka na ngiri 30 ai kareka atĩa rĩu hau nĩho mũndũ oragia atĩ karĩ kĩ ũreka gĩkĩ itareka rĩu hau nĩho rĩu ndake introduce ngĩrwo mũndũ nĩ oyaga mahinya no wa ku introduce mũndũ nĩ oyaga mahinya o mũrata agĩkwĩra atĩa yakĩnjĩra mũndũ rĩu nĩ oyaga mahinya ma gwĩthondeka nĩ ta gũthondekwo ũgathondekwo wathi na mũndũ ũcio agakorwo nĩwe arenda nĩ ũgũthiĩ gũthondekwo ndathondekirwo ũgũthiĩ kũ haha gũkũ Nairobi tatutarĩria neke twambe tũthiĩ break nĩgetha tondũ no nginya ũkĩo tũcokeria atĩrĩrĩ ũgũthondekwo mũndũ wa gũthondekwo kũmũruta kũ ũgũthondekwo atĩa na nĩ atagwo gũthiĩ thutha wa gũthondekwo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ngũraga gũkũ nokuo ũngĩthikĩria maũndũ ũtangĩigua kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ tũkũheaga ndeto o rĩrĩ nĩgetha tũkũhĩgie na tũgũtare nĩgetha ũgĩikara mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ maku mothe makorwo magĩtwarithio na njĩra njega no nĩngwenda ngũrikĩre tũgĩthiĩ break atĩ wĩna mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari kuma gũkũ gwa Kameme TV ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ nĩgetha tũgũtue mũhotani wa mbeca nyingĩ ũrabatara kũhihinya *462# ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wĩ hau na nĩguo nĩcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũgũikie mbere we nĩ ũretua mũhotani wĩ kũu mũciĩ hatarĩ kũingĩrĩrwo ũrabatara kũhihinya *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 so rigira fatara kuinya *462 hash utume ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 icio box hene mwe na ciringi 3,300 na we no utuike muhotani wa mbeca icio ndirakumenyithia hwaino muthi aiko ni wikara ukigeragia mutu ukigeragia autora turathi na mbere thina mbere ukigeragia ngicokereria gukakwanira muhotani witu wa mbere no ni gukuhea witike twambe tuikirirwa nini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Orerorera Kameme TV. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune
Ngai wa mami thimo-inĩ yaku ũmũthĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. So machoka gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga tukira hatari utangaja maundu mothe no meguthi na mboko makiagira wathi na mboko ukibanga na hingo ciothe nitugucokagiria ngatho no nguraga hingo ciothe hindi rathi na mboko ukibanga ndukwibanga oro uguo coke ume moko matheri ukwibanga na coke tuguikie mbere na we niwe gwitwa muhotani wi kundu kuria guothe uratwirorera turabatara gwikora undu muthu tu nigetha utuike muhotani urahinya *462# *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 gatagati ka box iyo hena box ina ciringi 300 na we ni woretwo muhotani *462# utume ciringi 70 na utume 70 igana rimwe 200 kuringana na ngai akurathimite ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ujire niguo Haro twangaja maundu mothe nimekoro memega. Nigwera kuithia mundu tagwo Sifo witu itagwo Kamau wa mamu ikura mwena escarpment mwena wa Kabuge kuria Kimende. Thank you so much no kuikete mitambo-ini muno. Na gacokie ngatho cia manya muno tondu wa wendo ucio. Wycliffe ikura mwena wa Mungu-ini gacokie ngatho cia manya muno. Wycliffe Jogu ni gukorwo ikete mitambo-ini muno tugacokie ngatho cia manya muno. Nigwenda kuya mweke uyu kuheana ndumiriri yakwa ya macaka ya kuri family ya muthuri itagwo David Mwaura wa Ngugi kana Mwaura wa Thagi. Kundu kuria gwitagwo Maragwa kundu gwitagwo Mungu-ini na ni ithe wa Eric murata wakwa muno wa Rico Moel ni murata wakwa muno makiria muthuri ugitwo David Mora ni arikirie kuhuruka muthenya wa Wednesday na ni joy ni gukoretwo kwina ihinda ritu muno. Eric ni murata witu na andu othe akuria Mungu-ini ni gwenda kwena ndomiri yakwa ya macakaya kuri family ya Mwaura wa Thagi ni gutigwo ni baba wanyu ni kurigwo ni andu anyu othe ya family poreni sana Ngai aromumirie kahindini gaka ni juma thikoni muthenya wa Friday kuria mwena wa Mungu-ini mucii na family yothe na arata mwitikire kumiriria na ni personal ni ngoka kuu muthenya wa Friday poreni sana ni tondu wa gutigwo ni baba wanyu na mwitikire kumiria kaindini gaka gakieha na maithori na no juma maundu mothe ni mekwagira ni kwenda gutambura mundu ngi urachurira hoino muthitagwo Jude we mitambo-ini muno. Thank you no kuikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho Jude wa county asante sana. Jogu thuita wa Wangui thuita wa Wangui wikura mwena wa Naivasha ukaigwa mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manya muno. Ni kwenda gutambura mundu tagwo Jaribe by kura mwena wa Nyeri mundu tagwo Elias Githenya kura mwena wa Maragi mundu gwitwo Jaribe by kura mwena wa Nyeri town munyire wa Waya. Thank you kwete mitambo-ini engineer Jogu Githirie weche na Charles Wakara sema kura mwena wa Muranga Jane wa insurance ndako na Jane Goge na ngaigwa we mitambo-ini muno asante sana mundu tagwo mundu Mama Joki wa Jerusalem mitambo-ini muno Sami Wakarua kamunyaka mitambo-ini Bonoan we mitambo-ini muno wikura mwena wa Muranga town. Thank you so much na Reverend James na Reverend Masini maraturira muno tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa gukorwo ikete mitambo-ini na tugacokia ngatho cia manya muno. Jitikire tugathi na mbere na tabara ya kwibanga heane mbeca iria ngugite ni nguhe mundu tugithi na mbere na kwibanga mundu woire thimu yake ahinya *462# *462# arikia kunya *462# atuma ciringi 70 na rimwe 300 kinya ciringi 1000 acoka thura kuma box 1 nginya box 6 ari kio gwikira okay chamo tunegere mota nitumunegere mbeca ciake we mwega Nde mwega turaria nau
Uraria na Njoki wa Kanyoro. Njoki wa Kanyoro wi mwena uriku? Ndi mwena wa Kariu wa Murang'a. Oha, Kariu wa Murang'a. Ni ukuhinyite star 462 hash. Ni nyuma kuo. Wacoka wathi kinya ria keri watuma mbeca cigana? Ndatũmĩra ciringi 90 baba. Wacoka wahotana mbeca cigana? Ciringi 88,000. Ciringi 88,000. Ndagwira. Thank you, congratulations Mercy. Ni thengio muno. Ni ukuona cia kuhanda. Ma ndaguthaitha. Asante sana, thank you, congratulations Mercy Njoki. Ni muhotani witu na wende woretwa muhotani. Hatire handu ithu turaingirira. O we wi kuu mucii ni woretwa muhotani. Woe thimu yaku tondu process ino yothe guthie. Ukahinya star 462 hash. Wacoka gathi kinya ria kiri ugatuma ciringi no tume 70 no tume ngiri ĩmwe no tume 200 no tume 300 kuringana na kĩrĩa kũrathimĩte. Ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6. Gatagatĩ ka box ĩyo wacoka uthure na ndina mũria thura box K gĩoka nĩ njĩra. Wacoka weka ũguo ucoke wĩkĩre ũkĩra wende ũgũtuĩka mũhotani. O rĩngĩ star 462 hash utume ciringi 70 ciringi ngiri ĩmwe ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6. Na gatagatĩ ka box ĩyo na box ĩmwe ina ciringi ngiri 300. Wikare ũgĩthiĩ na mbere kũkĩrĩria maita maingĩ na tarĩ nganja maũndũ mothe nĩmegũtuĩka makoro makĩgacĩra. Akorwo nyamũkĩre moko kwetukĩra Facebook live wa share the video ũkanjĩra ngagũtambũra haha, wa share ũkanjĩra na tarĩ nganja nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ na mbere kũgũtambũra. Nĩngwenda gũtambũra mũtungatĩri mũrata wakwa Archdeacon Canon Stanley Gicigo wikure wa kuria ACK mukuria hugu. Thank you Reverend ukorwo wiroreri no geithie nyina Amasi no mwire ni akona Ngai efruri wa andu aria mari muoyo. Riu ri tugucoka hari we Joy waiga ni gwakinyire hinde wendagia kimwiri ukiona ni gwetha mahinya makwa ngoma ukumaruta ku mundu ekaga uguo na ndina mahe idea kuria uria wanjirire ri kuria athiaga ndungithie tondu urathi kwa mundu mugo kana urathi kwao urathi kwa mundu mugo no tariu kuria Rahab arathi ri ni ndingithie tondu twi environment imwe na turetha customer amwe nona tondu kuria ni ndarutaga wira no ukio muthi unyende rucio wende Rahab riu kigongona kiu ndugititukanagio na gitisheagwo ku aikoro we mwina na Joy murenderia handu hamwe location imwe mutigithi kwa mugango umwe mutigithi kwa mundu umwe riu ni wethe waku riu hau tiho ndakiuririe mundu ethaga kuni to ndagiciragia riu rira nderirwo riu ndagiciria ni maratathi mendagio makoro bara agagaya makomandikite barabara no acio tiama matikoro mari ama watu bora thiri kwaja maigani taongeza nguvu za kiume ona riu ngugi muthi ingienda guthukiria twari no namba yaku ngwikira hau kwina andu uthi wandike mwanga kutoka Arabia wandike namba yako ya na ni ex waku kwa tutiko twama na ise tuko sema okay meitaga madagitari wa mari ndathiaga kianikaga nona ndathiaga ndeanikaga arehagirwo rifaro nona koguo riu ni ndakiheirwo namba taru Rahab ri murata wake wathiaga gitigari riu ucio ni waheire namba ni uguthi kwa mundu mugo ni ucio ti mundu mugo umenya ni kure mundu mugo na muganga ni muganga wa mukora ri ni ukumwira kire gya kurehe riu wa mukora ri na niaga muno ni ni endo friendly muno by the way riu wakinya ri agagikorwo na ni akwonire no ta nabii uria nabii monaga mundu koguo agagikorwo ni akwonire agakuria urenda atia ukamwira ni ndutaga wira uyu no ndutaga wira wa kweyendia na ndrenda kwendeka ni kesi yaku amwirire atia ndutaga wira wa kweyendia na kuria ngoragwo ri kwina andu mena bia kanjira atanaona no mea ni agikoragwo akiona ni akoragwo akuhingurite spiritually koguo ni arakuona riu agagikwira ona ni ndirona na riu agagikwira na nyota yaku ya bia ri iguru muno uri okwenda ri we no guthondekwo tusafishe mugani gusafisha hane kari gukuruta giko agutwe kiumbe kingi kieru nona riu kuma hau wagitikira ri ugakiurio no etikira ugakiuga ni ndetikira riu wakiuga ni wetikira ri riu tiguo kiheo process makuigagira njiko reke tuthie kahora werwo ri nigetha usafishwo guku niki ureka niki ugwika
riu hau ti hau ngũgĩthiaga werirwo wĩke atĩa riu ri wa mbere ũgĩthi kũu wa mbere ri ndwagĩrĩirwo gũthiĩ wĩ kahinda-inĩ gaku ka mweri na ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na ndwara ta ici hakĩte rangi ũthia wĩ natural ona njuĩrĩ rĩngĩ nĩ makwĩraga ũrute ũthiĩ tu ũguo wĩ natural ũcio nĩ mganga wa ma no aya mũthiaga na ndwara na gũkũ barabara na agakwĩra nĩ agũthondeka ĩyo nĩ mĩkora rĩu agakũigĩra njiko na agekĩra ndawa ciao rĩu ndawa iria ciao akũigĩra njiko ndo wa mbere gũkwĩra uchuchumire njiko ĩyo ucoke inhale rĩu kũ inhale kũ ura inhale nĩ ũrateng'era mũno nĩ ũrateng'era hĩndĩ ũrachuchumĩra njiko ĩno rĩ wĩna nguo kana ndũrĩ aca ndũrĩ na nguo ũkũruta nguo ciothe wĩ ndũthũ ĩni akĩonete nyingĩ anyway na ndekwĩrirĩria akĩonete nyingĩ ũgakiruta nguo ciothe nĩ ũkũigĩrĩra gĩcuka ũgaheo gĩcuka kĩa mathai ũkeigĩkĩria arabu rĩu agakwĩra ũchuchume rĩu wachuchumarĩ yenda kĩrĩ harĩa to maũndũ make aragĩka hau rĩu wachuchuma agakwĩra inhale kĩmwaki kĩu ũhuhie na thĩiniĩ no akĩona ũkĩhuhie gĩtogo kĩu rĩu ũrĩa ũrahuhia rĩu tiguo aragĩkwĩra nĩguo ũrarutwo nooks arabu rĩu wĩkĩrwo njata yaku nĩguo ĩrathambio haya rĩu warĩkia kuma rĩu we nĩ warutire nguo na ũgĩkwo nguo nĩ watheririo nĩ biũ kwanja biũ rĩu kuma hau rĩ agagĩkwĩra kĩgongona gĩake rĩ rĩngĩ nĩ kanyũngũ akoragwo aigĩte kanyũngũ nona agakwĩra warĩrie kanyũngũ kau kĩrĩa ũrenda rĩu hau tiho ũkiugaga niĩ Wairimũ ndĩrenda ndathi wĩra nyendekane mũndũ othe wĩna mbia nyende nona ũkaria kĩrĩa ũkwenda tondũ andũ acio makometĩkĩtie hinya wa ciugo ciaku nona rĩu wakinya hau rĩu ũgakĩaria ũgakiuga niĩ mũthuri ũrĩa ndĩrĩcemanagia nake anyende ndakana ndũmĩre ũru akahe mbia ndamwĩtia mbia akahe nona alafu kuma hau rĩu ũkaheo maguta ũkaheo ndawa ya gwĩkĩra maguta-inĩ either no ũheo ya gwĩkĩra lotion nĩ maguta marĩa matumia kana agakũhega perfume rĩu rĩ andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda andũ moigaga gũtirĩ orogi gũtingĩruta wĩra ũcio tũkorwo family ũmũthĩ wekwo ũguo rĩ nĩ ciarutire wĩra na andũ arĩa mugaga gũtirĩ ũrogi rĩ reke ngwĩre ngũgĩ no na andũ arĩa mugaga gũtirĩ ũrogi nĩ arĩa aroge na ũcio nĩ ũndũ ndwĩrĩtie arĩa mugaga gũtirĩ ũrogi nĩ arĩa aroge tondũ maica makome maita merĩ kwĩna Ngai na kwĩna ngoma no ũrogi to nginya ta rĩu rĩrĩa ndekire ũguo rĩ ũrĩa ndaheire rĩ arenda no akomenta auge gũtimũroge nona nĩ mũroge tondũ ũrogi ũthiaga ũguo nake ũrĩa athire agĩkoma nake rĩ arenda kuga ndarĩ na ndawa icio mwĩrĩ ũrogi ũkoragwo a chain koguo na no ũkorwo we wĩna ũrogi thĩinĩ waku no tiwe wegĩrĩire nĩ ga chain ũguo na nĩ yawakire ĩwakage wega arũme nĩ mekũhe mbeca biũ ũkũmwĩra atĩa rĩu wakinya hau rĩ rĩrĩa kũrĩa niĩ ndathiaga nderire Rahab ti nĩ gwathiĩte thukuru koguo ona wakinya mũndũ ũcio nĩ aragũ-treat na gĩtĩo tondũ ona nĩ ũgũkora akũgũrĩire irio akagũra njohi arabu rĩ mũkaria kwĩ mũndũ ũngĩũka tu o mwarie akwarĩrie o mũthikĩrĩrie tu rĩu arĩkia gũkwarĩria ũgakũria kairĩtu nĩkĩ ũreka gũkũ nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ rĩu ũkanjia kũmũhe mathĩna maku no ndanamenya rĩrĩa ũramũhe mathĩna maku rĩ nĩ ndawa ĩraruta wĩra nona kuma hau ũkaigua kũria no ũrenda mbia ta cigana ũguo ũkamwĩra na waiga ndawa ĩno nĩ kũmũhaka nĩ drinki-inĩ ũkũmwĩkĩrĩra kana gũkĩmũkici ũkũmũkici ndawa already thĩinĩ wakwa na niĩ ngĩthi wĩra rĩ nĩ ndehaka maguta mau nĩmo magũkorwo magĩtũma akorwo attracted kwĩ ndawa mĩthemba mĩingĩ no ĩrĩa wehaka rĩ mũkĩaria nake rĩ ndawa ĩyo ĩkorwo ĩkĩruta wĩra nona nĩ maguta mau mararuta wĩra we Rahab gwakinyire rĩ kiuga atĩ rĩu tondũ ndĩendirie kĩmwĩrĩ rĩu nĩkĩ njethe hinya ũngĩ we kũriĩte gwetha hinya ũngĩ
because aria twari nao ri otoria Joy auga mutungatiri auga wathie kuu ri ukianjia ona ndukoragwo na meciria macio magwetha mahinya no ukinyaga handu pressure tondu riu mukoragwo muri aingi clients no moke ha moya andu othe utigwo ukarigagwo niki utigirwo niki ndatigwo niki ugathie uguo thafari ukona he nanga ni ndirenda mbia na kumbuka ni ndakwirire lifestyle yakwa yari ya njohi na drugs koguo ni irenda mbeca wanyita koguo ngiamua ni gwetha mahinya na riria ndamethire ngugi ni marutire wira mahinya maya wature ni gwetha we wamethire ku Tanzania kawareire gwetha Kenya niki tondu ni ndageririe no guku haria ndari manjirire no thire Tanzania nigetha ndeithike niki reason ni iriku augire ni ndira riria twari haha ri ni twaugire ati ungiakorirwo na murogi akuroge umukire hinya ni gukwira eherera muthako uyu. So the first time litare kuthi kwa muganga yari guku no guku yari ona yani guku ni ona ndimitaraga good metogethie Tanzania yes Tanzania Tanzania every gecigo ni uraigua ndeto ici you see ukianjia kwa mganga ri no ogeragia maundu mothe ogeragia ginya aria makoragwo mafandikitwo na hau niho umenyaga ni fake no besha marakuria kugikona muganga Kenya fao kia muganga kiu ni fake ona ndagitari wa ngoro ikoragwo erifaro ndathiaga kwira nie ndi anga cardiologist anga kihi ikoragwo erifaro so ni the same riu wewe kiria ati Tanzania ndathire Tanzania ria mbere twendaga guthukia mutungatiri tondu ni agithukagia mawira maitu tondu guthiaga mutungatiri ni kia mwikire guthiaga riri na nikio ngugijiraga andu mahoye mundu urahoya ni athukagia anga wanyita grugu anga gumitate na ikoyo ni riera spirit atmosphere ya spiritual kogo gikorwo na neighbor urahoya kana mutungatiri urahoya ni aunangaga mahinya ma ngoma na riu mundu ucio athiaga ucio raunangirwo biashara yake ri ucio raunangirwo maundu make ri ni athia gwetha hinya tondu ni arenda wira wake othereme no he mundu wi hau urahoya so ngigithie ngikirwo ria mbere nderirwo ndute wametire ate abul leta wate ni gategwa gatari kahaica ukumenya gatie kahaica atia na niwe wagurire tondu riu ri nie ndikire Nairobi ithe tiagure Tanzania ni na gutiagaga ndegwa itari cia haica riu muthenya ucio na ndiamuheire mbia arikia kigongo na ndiamuheire mbia good before uthiete na mbere ri ni muratengera muno ona kaba tumeke ginya gukiekirwo kugutie hinya twinario tatwire atiriri wathie kuu ri ndegwa ya niki yekirwo niki ayaba kwaririo ndegwa yes uria nie ndonire experience indo iria ciothe anjetirie cia thakame kana mahiu maria mothe anjetirie ma thakame itithinjagwo ututhinjaga ni heagwo purpose neka heo ritwa nwanyita ikaerwo niki irathinjwo taru yo yerirwo atia urathinjwo nundu wa mundu mukoyo turenda thakame yaku na thakame yaku riu otoria Joy ugire atiriri uthiaga gakwira umenyire atia no toria ungithie kanitha njeru mutungatiri were ageni marugame uramenyire atia kanitha eno the same way ona kwa muganga uramenyire atia guku ni rifaro no akiona haya ona ucio anga ni muteja wakwa agagikena no ririkane riria ringi Joy atwirire atiri ni about souls ru ukamwira ni kiurenda na kiaga kuria akuragia ciuria hatarani twatwire case ine yaku you are the case study here ajuririe atiriri wagia hinyari no gacoka ngimwira ni ngacoka angiko mama wina hinya ni ngacoka kiaririo ng'ombe akimechantira imwe ndiaelewaga igithinjwo
we wiku hindi iyo hau ndugamite we nui kana we yes ndi nui Jesu wa muguga mutihe mai akioya mucuthe wamitire mucuthe etagwo atia Ngugi uratheka niki Dira bere kerie thekage fly whisk akimitofokia thakame yo ri yatukanirio na cumbi hau niho ndamenyire thakame tukanagio na cumbi ndikamate wanyita nigetha ikorwo iri arenda akioya fly whisk jitiriria gisplashira thakame agicoka akijira na ndukuhe mbeca thaa ici thie ni mundu confident very confident na wira na gukorwo mwena ucio ni wandutire maundu maingi Ngugi ati andu acio makoragwo over confident na wira wao agagaya yes makoragwo me so confident and bold ajirire thie ondarenda mbeca ajirire thie ugure bible kenayo ngithie ngigura bible igithondekwo bado ndari aretia sadaka na mutungatiri ucio ahurire thimu after 2 weeks ucio wathondekagirwo tondu ndamuhe kiheo kia bible na no yatungatiri ringi ne utuika excited na kiheo ni ajirire mutumia wakwa ndari agurira kiheo koguo ni ndahutirie ngoro yake tondu ndari agurirwo kiheo Riu ri thutha wa wiki cigiri egukuhurira gukwira atia riu wona ni raruta githe mutungatiri ndae kuhurira ukona kweri nyamu ino ni raruta ni wo gwitwara gucokia ngatho riu ri tiga gutengera ni okire akuhura ni mukuonana ni okire egukora ku akijira raha bindio ndaitaga Wanjiru akijira Shiro gaitu ngikimura akijira uni ngania no tucemanie turie karaji kiheo giaku ni kirangenirie ndramura of course tugigithie ugakithio he uri oguthie wihumbite undu mutumia already ni ndarorete mutumia uri ehumbite mutumia uriku wake no akimenya atumia ingi atungatiri ni bakoragwo me very decent riu ni ukayonania ukamuonia nyondo nini ugekira kamini agagikena ugakimuonia ciero iria arenda kuona ugakimuonia ciero agakiona na nowe no ni go suggest ukamuria ministry yaku ihana atia mugakiaria agagikwira no nurona maitho make ni mathie ni maikuruka ni moka haha nyondo-ini ni maikuruka ni ararora ciero wakimwira ndukihutie mutungatiri hutie wone mwagonu gatia agagikena mundu wa Ngai kia kene ni agagikena riu wahutia agakena ni a relax ukamwira ne tu magara tuthie ha ni hau thutha hakiri mikawa ya nyama nyingi ikoragwo na turumu hau akiuga ni munogu akiuga ni munogu ndiagaga maguta ma massage ukimura massage ngimwira reke tuthie nguhure massage ndamuhurire massage akinjira na ndari ahurwo massage ni mundu ndungata ya Ngai ne kurumaga keki ni yakirumire gakeki Ngugi na ne kuruta wira ta yoi ni ikioi Jesu wetu nduti jongerere mai guku mutungatiri akihinda thi but one thing dirikanaga ni aririre muno Ngugi I think guilt ni amunyitire hinya wake uri uturagwo murugamania yes ni aririre no ni ngwenda kumuguithia atungatiri rugama ni kuri atungatiri marugamite nundu wa mahoya tondu mistake number 1 ndangiahurire thimu no ndendaga ahurire thimu ona tungatiri tiga gutuika excited iheo irio rahe yes no gacihoera tondu we kwanza anyumburiire hatharani mutumia wakwa riu ni ndamenya weakness ni ndamenya weakness yake ati mutumia ndamurumbuyagia tondu akunjira ni anogete mutumia kwa mu massage ndamenyaga mutungatiri ahunjia ni ndaga massage ona to muhunjio na yes o muthuri wothe gutimuthuria utakaga massage yes kuoguo ri we waikara hau ri thie na mbere na guikara riu ri ndungata ya Ngai ni ukumimonyora yes no gitigire no wa miguithia na kinjira ndari igwo guo
O niki uramuhe nawe massage takirie ko massage hau naho ni akigwa wega akirila riu ona kaingi akionete muhikie njaga kaingiona riria ahuragira thimu ahuragira ndimwike massage na karuma kiria arakiruma na nie ngauma hau na ku nikaraga gigwita maita maingĩ ni o wiki ndagithiaga maita ta meri naguo hinya mutore no nake ni ariraga muno kuona hinya wa na nie ngamwira ndukamake kababa gaitu Kristo ucio wethaga thiini wakwa ndukamake hau uraingira thiini ri kwari goge but kaya beare beja tigara cia mutungatiri we hau uguo na ndiraigua ricokete thikibu ukora rikwenda tugikie mbere ndongienda mbeca urabatara gwikora undu muhuthu tu nigetha tukuhe mbeca urabatara kuhinya *462# soke thikinya ria kire tumekumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 *462# ucoke tumekumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 hatare nganja we ni uko ikunegera mbeca box icio ciothe hena box ira ciringi 300 na we urenda mbeca ndinacio hana we ni uretwa muhotani na ngwira hati handu raingira ugwitwa muhotani wi kuu mucii na watuika muhotani utuike mundu wa bata muno tukunegere mbeca thwakainde gatari kunikero kigeragia njuke ngunegere mbeca back to you Rahab you know nibega tutariria atiriri mutungatiria na you know na nibega to make at mutungatiri no arume ta andu ari angi so the case is not exception mutungatiri no andu ta ari angi no kiuri ni atiriri athuri ni fati hinde tuguthi gukoma ndikireho ria muthuri ekuma gwake mucii atethi gukoma na ringi tuge mumaraya kana mundu ucio wanjari ni risk iriku akoragwo agikira family yake ni risk nyingi muno tondu nduramenya mumaraya ucio ri kuria uma na kuria athiite ngogi ni gwenda athikiriria mamenye atiriri Ngai ni ari hinya na ihiko no muhaka cirugame in Jesus name amen no muhaka ihiko cirugame no kiria ndirenda kumera ni atiriri ugithie gukoma kana gwetha mumaraya kuu njari kuri atumia ingi marahuthira ndawa tondu aingira wira-ini ucio ni ararigwa atiriri onani otoguo tweyuragia mutungatiri atiriri ndirenda mbia nyingi we muthaka we uragia Joy uragia ni muthaka niki aratake marona mbia kumukira inquisitiveness nio itumaga mundu aingire handu twathomire tukiuga atiriri ungikoma na mumaraya ni irima weyenjagira wajikana tugithoma hau tugicoka tukiuga ungikoma na mumaraya urithi wealth yaku utonga waku uhurunjikaga kuhurunjika na hindio niki muhuthagira tondu ni watuhe demonstration muthenya wa Sunday yes tuhuthagira indo nyingi taro no tuhuthire condom taro nie ndahuthagira condom na ngamiarĩria wahuthagira condom atia for the sake ya murori uterorire Sunday kore athuri maguka magakwira nie ndihuthagira ndithia nyama kwa nyama wakimwira ndina condom kana wina condom ukamwira mwarekia wira ri wakimwira baby reke ngutere eno kenda ndireke ngutere eno agikena tondu ena ihenya ainuke mucii mathaa ni makinyire makuinuka curfew ni kinyire ukoya condom tugeno ni condom itu muthe ndinoka nayo ukamiariria hinya wa mundurume wi mbego-ini ciake na ni twathomire Genesis 38 tukiona Onan aitaga mbegu thi Ngai akirakara akimuraga uria ucio muikaranitie nake atiriri were uria bebe ucio waku murie uitaga mbegu yaku ku tondu amwe maitaga bafu amwe maitaga mattress-ini wewe itaga ku amwe maitaga condom tondu kurendera itakureka atia wagereirwo guita kwi mutumia waku riu nie ngugitungithie nawe uraita thiini wakwa how safe are you tondu no huthire hinya ucio gwiko no huthire hinya ucio against you and your family na ruciaro rwaku tondu nie ndarageria mbegu ngacira atiriri mundu ngugin tukuthira Zedekia ni ahura ogwa njigirira guoko gwake kana ni a rape
tondu no njuge ndikwenda tuthie nake rumu nyone na giko njuge ndirenda anyite kia hinya o ugu anyita I render him powerless. I render him na neko waki akataliwe na mlaani. Enda ukataliwe, si niko na mbegu yako. Enda ukose pesa, enda uangaike. Gogene dirikanaga ndahonoka ndamba kuhera tondu 11 years ngeendia ni miaka mingi wanyita na kuri aria ndarageria mbegu ciao nuonaga makinyaririka ni ndonaga makinya tigona kunyari ona atumia ao makirira no dia makaga rimwe ni ndwarire mbegu kwa mganga ni ithikirwo wanyita mundu cio akahurunjika agatweka useless na mutumia nyumba muthuri oka no aramuruma atumia mwimenyererei hoera muthuri ucio tondu ngugi ni twathiaga ru ni ndathiaga ru munie personally ngoywo ni mundu kanyamu gakarega injini karega gukira nega koma nega shura tondu mutumia ni kuhoya arahoya tondu he mutumia handu urahoya na ti ate ngugi ndenda andu aria maratwirorera ma understand maundu mamwe ti ate ni ngoma tura glorify turageria kumugitira tondu twariho thaici tokoro ni angi ni kumirite maundu maingi mamwe nocio no turageria kumugitira nigetha mumenye uria mungiiga micii yanyu nigetha irugame good undu morangenia ni ati there is power of prayer ndore mahoya na medidikita miture ya kuri mahoya ngai ni amaigagirira hiri na kamahe protection ndikana hiwe uraturira mutumia do you pray for your husband muthuri ni hoyagira mutumia waku ndungimenya maundu maingi muno nimuonete andu ingi muno managia no tonga muingi muno makahurunjuka nimaigua ati mbego cio ithie igathikwo kundu that is very sad Kenya bende muhe mbeca to nie nigetha mukorwo mwina mbeca mukirira tabara ya kuibanga we hau na no nicokete thike mukura batara gwikoro ndo muthutu we thimu yaku hinye *462# ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire mbeca *462# no tume 70 no tume 80 no tume igana rimwe no tume magana merĩ no tume magana matatũ na box 2 nirikitie guthurwo twina box 1 box 3 4 5 and 6 kuguo sagura box ira ihaku *462# ucoke thure kuma box 1 3 4 5 and 6 nigetha tugikie mbere na maundu maku mothe makorwo memega tutikiri twambe tukirio hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya 1,000 Tumoloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18 ngoro yakwa ihurireirwo ni gikeno ngira hamaria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagirire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811 *48# ukahe mwehoko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwene thini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV na tugacokia ngatho ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbe kuro gutuonia na guturumira tugacokia ngatho ngigucokia ni ngugite kwina mundu tukuhe mbeca na nguhea mundu mbeca woire mutatara uyo ya thimu yake athie gwa *462# acoka yathi kinya rekira tuma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 acoka athura kuma box 1 nginya box cio rigiguhea mundu mbeca mundu woire thimu yake inya *462# athi kinya rekira tuma kuma ciringi 70 no atume 40 no atume 200 no atume 300 acoka athura kuma box 1 nginya box 6 box joke de munengere mbeca chambo tunengere muhota nigetha twambe tumunengere mbeca ciake hwaini wa umuthi. We mwega kwega muno ukuga atia ndungu nidi na uri mundu wa mami we mwana uri kwa bũrũri witũ wa Kenya nidi mwana wa Ngorika riu ni ukuingirite kuria gwa *462# nyuma kuo ikinya ria keri watuma mbeca cigana ndumire ciringi 104 wacoka wathura box iriku ndagũria box namba 6 namba 6 ogucagũra ri wahotana mbeca cigana riu nä kä å roria må thuri igana rä 5 ngiri 500 congratulations Peter thengio må no niä nguga må rathimwo muthenya waku nĩ wakinya congratulations nĩ wega nä ma nä ngwä ra andå mathake nä ma nä cirarä o thank you Ndung'u asante thengio må no må gä na hwainä mwega aya thank you setagwo Peter Ndung'u nĩ mũhotani witũ wa mbeca icio na thura box 6 ũguo nĩ kuga box number 2 na box number 6 nĩ rĩkĩtie gũthurwo twatigarire box number 1 na box number 3 4 and 5 icio inya gatagatĩ kĩo kwĩna imwe ciringi 300 ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca ici ũrahihinya *462# uthi kinya rĩa kĩo tume ciringi 70 ũcio gũtũmĩte igana rĩa 4 no tũmĩigana rĩa 3 no tũmĩigana rĩa 5 kũringana na gĩa kũrathimĩte ucoke thure kuma box no thure box 1 no thure box 3 no thure 4 4 ni athura na 5 6 ni athurite nigetha utuke muhotani ugacokia ngatho cia mwanya muno ni kwenda gutambura andu aria maraturira hwaini umuthi mundu tagwo Thogonjo wi kuria mwena wa Kiangocu mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno mundu tagwo Muruka wa Gakingo kana Kigio Kigo wa Gicini kuria mwena wa Muraka Kanda ni aturira muno thanti sana mundu tagwo Jane thank you so much sana mundu tagwo Githua kuine kuria mwena wa Kamacharia thank you mwena wa Bahati thank you nerothe maratura tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa ũrĩa twanite hamwe na ithuĩ nĩ tũkwĩrĩ gũteng'ene tondu mathani tondũ matũtengeretie muno na no tũrathiĩ na mbere gũtukĩendia ũhoro wĩgiĩ magongona maria marutagwo nigetha gutigirira ati athuri ni matuka na hiko ni ciatuka cia gukorwo cikiaragana na ni tuigua atiriri ni kuri hinya ukoragwo wikuo kuri andũ mathia kugira mahinya nigetha mathuki hiko nyingi muno na Rahabu ni gututariri na tutariria uria thire weri no guthi na mbere na kuta no guthi mahinyari no guthi na mbere na kuta magongona riu akuheri akoragwo ahana pastor waku na kiu nikio kigongona giaku koguo kigongona kiu ri nikio riheaga irio koguo no nginya uricokaga ningi ri ni mamonitaga mundu
makoro magikumonita spiritually ni aramenya ni urona mbia ni aramenya ndurona mbia kai arahota gukumonita ĩni ni arahota gukumonita tondu riria uthire kigongona-ini giake ri uthire weheana riu watuika mwana wake wa kiroho na ningi turaugire atiriri andu aya mendaga soul yaku koguo no nginya a make sure soul iyo ndikauma kuu ndirithiaga ndiguthie kwa Ngai no nginya igutura kuu koguo ona ni arikwiraga atiriri mundu ucio wathi gucemania nake ri ndari na mbia kuo ni arakota gukumonita ni arakumonita tugire life ni spiritual riu ngugi ingienda gukumonita ri no ngumonite spiritually wega muno arafu kundu guku ri he thiku iria wiragwo wihinge na kwihinga kwao ni kwihinga gwikwo na kuria yani ginya kwa agaga ni muraigwa tungatiri ginya andu ni meragwo ma fast taru Rahab ni atwira atiriri uria heire mutungatiri Bible atungatiri ni makorirwo greed na sorry muno ni kuga uguo tondu riri ndirakurehera kiheo ukoya niki kwa mganga matioyaga makwiraga ekelea hapo kiria giothe ona bio ngithi gucokia ngatho akwiraga wekelea hapo no mutungatiri wina kanitha na wina kigongona giaku riria ndakurehera baso uri njira njigirire hau kigongona kiu giaku ri reke kiaririe akoro ungerire Rahab aigirire Bible hau kigongona-ini kiu ri ndangiakuhotire ndangiakuhotire to kigongona giaku niki maguta maria winamo ni mangia guteteire ni mangia kuruirire no ni tondu wa ku receive no ni undu wa ku receive ni wamba wa receive ona ndonamba kuhoera wamba mwira my wife ndari eko already soul yaku ni yathi kuria koguo ona ukiheagwo kindu we mutungatiri tamba umenye niki na athuri aya muthiaga guku nja gwetha ahiki ugithie kwi muhiki tamba umenye ni kigongona kiriku aratungatira tondu kwi kigongona kia Ngai na kia ngoma kia Ngai ni kiri hinya na kia ngoma ni kiri hinya na uria we mwenyewe we witangugi uria we igwete kiroho kigongona kimwe keicio igiri ni gikuhota na ni muthiaga handu ma athuri mendete kugurira hiki nguku ni umenyaga nguku ni kigongona ni umenyaga nguku ni sacrament ya witchcraft andura mendete nguku muno nguku niyo na niguo hiki matwendaga mendete nguku nguku ikorago sacrament ya waganga mganga gwake taru Tanzania kuria ndathiete fridge ya hingurirwo kwaihurite nguku tondu he ndugukinya ginya uthie Tanzania ni ndathire Tanzania wathie Tanzania niki ni ndathire Tanzania tondu ndonete sponsor mundu wina mbia riu ngiona ndimuthondekeye ari atuike wakwa ahe kiria ndirenda riu ngithie Tanzania no ni unfortunate riu ni kuria ndathire ri mundu ucio ni anyendire koguo gutire undu munene wahanikire ni agethondekire muganga ucio wathi ne kwenda kurumo nake gakeki ni athondekire no ni anyendire muno koguo ona arakwira ni aguthondeka niguo ukene no thiini wake ni aramenya atiriri aguthondeka utuike wake ku aguthondekire na watuikire wake ndatwikire wake ni muonanire ni arumire keki ni Yesu ngerera imai mane marura riu koguo ri riu kigongona kiria kirire thiini wakwa hingo iyo ri ni gia kumwenda we arafu nona ye prophet riu hau ri akoma nani ri ni ndoya uchawi wake njoke ngome nawe andu acio mauga gutikoragwo na urogi acio nio ndirenda kwira urogi ni utransferagwo to nginya ukorwo niwe uthiete kana ni mutumia akwa athiete no ukorwo ex waku ngugi uria watigire athire akiuga nawe ni ukona aicoka moikaranga after ikigiria gikurira thima gioka gikoma nawe ugutwarira mutumia waku utwarire uguo generation uthi ukurire nginya ciana no we nduramenya niki uguka hau ge gutire urogi na gutire Ngai riu we Ngai ni uguthi na mbere na uthii kwa waganga yes niki uretha hindi iyo tondu ni ndonire ria mbere ni aruta wira
na mutungatiri akiremwo riu ni kuoya territory itu akigwa riu gicoka kwi mutungatiri wakwa tumetaga atungatiri tondu niwe twikaga mutungatiri mugambo uyu hau niho njiraga andu ni tuoyaga kigongona shalo tukioyaga si ucheza na Mungu sana kigongona ni kiagiriirwo gukwaririria na kigongona no kirege gukwaririria koguo nikio wonaga waganga matikoragwo na ihenya ria kuoya kirio maheire makwiraga wingirire kigongona-ini kigongona kiu gigutetere kionekana we wathi kiria warehe kana kiheo kiria warehe kina value na riu hau niho nderirwo ukenda kuwa kindu hau niho nderirwo riu no muhaka ndehe thie na mbere na kurehe indo cia hindi no guthikwo ri ni riu tiho ndiragiuka okay riu first of all ngithikwo no ni manjetirie ciana uguthikwo ta twire guthikwo gwathirie atia guthikwo ri ni kanyamushalo no hinya ndira miethere ya hinya ni kanyamushalo ati ona ingika kuguru uguo ni irima ugithikwo urathikwo niki ni karima o kuongererwo mahinya ngugi uguikara kaburi ni thikũ cigana thikũ ithatu Jesu agithikirwo thikũ ithatu Jesu mwega a Kristiano ni mwaigua inywe no yani nginya kwa muganga ni urathikwo ikare kaburi ni na Jesu arakimenya you see kigongona giki ararutari ona Bible agithomaga aragithoma nginya Bible kwina Bible kwina Quran kwi mahoya maria maragia tondu no uthie ku wi muithiramu ni ugigithikwo yes ngigithikwo twari riu tutikire na murata wakwa tukieho gacuka twina bratu na kachupi na ni marakwariria wathikwo tiri ni uikara thikũ cigana we muthike we hau utaikuba handu era signify atiriri uria Jesu athikirwo wathikirwo hau ukiriuka ri ukuriuka wina hinya niguo makwiraga githe ti hinya uretha na hinya no kuona ni wathikirwo thikũ ithatu we yes uguthikwo nginya ku ugathikwo gatigwo haha riu ugaitiririo ti handu ati ni wega ni uguthikwo na tiri nginya hau yes nginya hau no we ni na gastrore ni kore heagwo he mathaa ma kunyua mai ndunginyua uguo ugiikara uguo thikũ ithatu waima hau uguthie ku akwiraga ndukambe kunjira thengio abothi wone kana ni kuruta wira na woka ni kuruta wira wingiraga ngugindaingiraga kirafu arume othe makandora ngugindari na mbia ta muici na reke ngwire njire aria maretorera tondu ngugi ni tucokete kwirio twina mutungatiri Joy tumahe namba tutire namba ni Joy we ni uri namba no ririkane kuria wathiaga ona he mundu anjirire thi kwa Safaricom ni matwiraga tuthie kwa Safaricom no ungiehera handu reke ngwire ti ati ni kugeria turageria tondu no gerie gucoka riu uninwo umenye ni turama expose ni tura expose secrets cia kwa ngoma ucoke wicokithie ku uracoka gwika atia na ni twaumire tutingicoka kwa Wainga ntwaregire na Joy guthie na mbere koguo mutigacoka gutwetia namba tondu tutingimuhe ona tutire ona nie kwanza tanie ndire riu ri fast forward gwikinya handu no ndirenda you see ni ukombo na urenda ni kigongo no kiranyotera na wajia guita thakame ukinyaga handu ngugi ona ngitio muciari ndumakaga tari we wetirio ki ni ndetirio ciana na already ni ndagite ciana igiri ngugi na mami ari muhoi muno icio na ndingiahutire makenjera ticio icio ni tuwe ndungicihutia turenda acio me thiini waku ngimera akinjira kire na nyungu ya mwana kimbira kugo no nguwe ni riu ndagiaga nda yakinya haria akunjira ngarehe kigongona-ini ukurehe enda kana ni mwana ucio ndute turatwara ku githe ti ndute ndehe hau kigongona-ini giake urute mwana ucio ni
ndehe kigongona-inĩ ũgũthiĩ kũrutĩrwo kũ makĩrĩ na kũndũ gwa kũruta ngũgĩ ona mũthĩ ũngĩenda kũruta tiga gũtũhe story icio ta tũĩ tũhe ta tũtoĩ tondũ rĩu rĩ thewe ũratũhe nĩ atĩrĩ ũratũhe nĩ kũrĩ thibitarĩ ũkwĩrwo thiĩ kũna wanyita ũgagĩthiĩ na kaingĩ andũ maugaga nĩ kũ miscarriage yes nĩ kũrĩ andũ ma miscarriage aga biũ no kwaria ũhoro wa ma the bigger percentage ni aria marutaga mahu especially young people so ũgĩthiĩ ũkĩruta ngĩkĩruta ngĩoherwo wega Tanzania ngĩhaica mbathi wathire ũkuĩte ũgatikũnungĩra njĩra gatigĩthondekagwo ngũĩ akĩrĩ kanyamũ gatinangĩtio gakohwo wega no uramenya nikio akĩrĩ hand luggage na andũ a mbathi matiroraga nonga makwanjia kũrora rĩu matakĩroraga mĩrigo nikio ũkuĩte eno akĩrĩ hand luggage ndamĩikia handbag-inĩ rĩ ũgĩthiĩ eni nginya Tanzania eni ũgũthiĩ ũgĩka ndathiĩ ndakinya rĩ ũgakĩ welcome mũthenya ũcio ndakinyire twakinyire ũtukũ koguo ndarorire tukiamba tugikoma ni uheagwo handu ha gukoma tugicoka tugiukira magongona makianjia akwiraga igirira angiko eno niyo altar akwiraga igirira hau ugagiigirira akanjia akaina akauga akachant maundu make akauga babu wamekubali wazee wamekubali sadaka yako riu ugagithondekwo angiko guikara ku thiku igiri ugathondekwo mugathĩnja ugaitĩrĩrio thakame tatha wetagwo tatha ukahakwo tatha riu ugethamba ukiuma kuu ugaikara nayo ũguo kũmĩire ngici gatwĩka arataku ugaikara ũguo ukoma angiko wĩrĩtwo uguikara hau thiku igiri ona kũrĩrĩra hau ũguo wĩna mathakame macio hĩndĩ ĩyo we nĩkĩ ũretha hinya wa gũka gwĩka atĩa hinya wa kũgũithia mũndũ I think yakinyire handu ĩgĩtwĩka rĩu nĩ fan atĩ no ngũgũithie na ngome nawe na ndiramaka kana wĩ bishop kana wĩ politician kana wĩ mũthuri wa mũndũ ĩyo nĩyo ĩkoragwo excitement tondũ wa rĩrĩ kũrĩ andũ matindaga kanitha mahoyete no ndiageretie Ngai hĩndĩ ĩyo ndatindaga ngĩthekerera mami nĩ ũrĩa ahoeire mũirĩtu wake wanagũithia bishop yes ngĩmwĩrire nĩ ngũithirie bishop na ngĩmũhe Bible ũcio ndĩma mũtungati nĩ bishop rĩu rĩ kanitha nĩ ũgũthira hinya wake tu noguo wathire thĩ kanitha nĩ you see Ngai ndoyaga kĩheo uthiana ukithomeire na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩagũtigire na nĩkĩo Bible yugĩte atĩrĩrĩ ngoma okaga kũiya kwananga na kũraga John 10:10 nĩguo yugĩte but Ngai okete nĩgetha muhe muoyo na life in abundance Ngai nĩatũhete choice ndakwĩraga honoka akũheaga choice Wajiro Rahafu wa decide go serve goma mo serve fio 100%. Ere leo Jolie ere okuruta ciana cigana kigongona-inĩ kiu. Ndarutire 5. Na ya ririkana ndareki ngeka form 4 ni ndarutire rimwe. Ngicoka ngiruta 1 2 3 4 eno ya gatano ri yari mahatha kugo yokaga 6. No yari tunda guciara tondo yari Julia atiriri we ni ugurukaga niki ngugu wa Julia ugika ogwo niki ni mahinya ndakwira atiriri ngugi the moment wajia guthaka na indo cia thakame ngugi ungiarorire maitho makwa I looked evil ndahanaga shaitani ngugi hindi oingietirio muciari ni ingiamuneanire mundu akoragwo ni ta soul yaku ikoragwo irutitwo na nikio wonaga andu aria ingi metagia mundu angiuraga mundu thakame yani it becomes nothing kuraga mundu ni very easy tondu ni kindu already no dilaga na indo cia thakame indo cia thakame no cigwake na no cikwanange ni toi aingi makuite na mundu ndathiaga wega na nikio
tura expose maundu maya tondu turenda mumenye mahoya ni mari hinya. Mahoya Ngugi riria ndahonokire besha ciakwa ciothe cigithira ngoma gutire kindu akuheaga bure yet ni ndamuhete ciana wanyita Ngugi yet ni ndamuhete nginya mwiri wakwa gutire kindu ndaumire nakio tiga ciana iria ndagiriire kuria icio nocio ndaumire nacio gutire kindu ndaumire nakio kwa ngoma. Good, thank you. Turagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Turathio na mbere na guthikiriria maundu maria mahapena guku muhuro wa riwa. Do not be ignorant. Things are happening. No nginyo hinguro meciria na mandiko meigaga thii na mbere ukiruhagia meciria maku. Tondu maundu maingi muno marahanika. No wega ugithi na mbere na kwibanga. Kwina mundu tukwe ciringi 3,000 thutha wa kahinda gatari kunene nake no nginya akone arenda mbeca ici ni cikoci cia mundu uri urenda ni woe thimu yaku uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa kana uhinye *462# warikia huo tume ciringi 70 no tume igana no tume 200 tume 300 no tume o iria ngi ukurathima ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo wikira uki we hau na niuga nucokete thikimu kono kwenda tugukwamure hwaino muthi hinya *462# ucoke tume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura uguo ucoke wikire okay na atari ngaja maundu mothe nimekuro memega *462# Tuma ciringi 70 ngira ciringi 1,000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 take guria kiuria atiriri Joy ungimenya ate muthuru waku ni muthire kwa muganga tugitarwo tukimenya handu Ngai kiria kinjuritio ni andu makiria 50 ungimenya ate ikarai hau muthikiririe neke ndihe example na Ngugi tutwe Ngugi ni muthuri wa Rahab na ni ndamutwara Rahab indo irio ri noticagi Ngugi akwamba kuikara wike umuikagiria roho wa isolation. Ona wathikira Ngugi ndurenda arata urenda kuikaria we wike wakeri wigua we rejected etagwo atia na yani we muthinikanie we mumene wigua mundu wothe ni arakumena nginya wathi handu hari anduri ukaiguaga we mumene nona wa gatatu ni uremagwo ni gukoma na mutumia waku ni uremagwo ni gukoma na mutumia waku na ni ukinyaga handu ukajia kumwita murogi. You know that? Mundu ni akinyaga handu ukajia gwita mukaguo murogi ukajia kuona ni murogi ni ukurogete nurona athurire magigia na muhiki muthuri angigia na muhiki wa njari ni ageragia muno kuhitha muhiki ucio ithe tiguo Ngugi no handu hego no he handu hego kinya Ngugi worio ni mutumia waku atiriri urakoma na Joy ukamwira the courage na confidence nginya ukamwira ni ngumuhikia ucio ni undu ungi tumehe muthuri tuthihe ciana ciaku ri wa mbere angikorwo mwana ni ara performagire ni akinyaga handu agacoka thi ukacoka ukajia ku notice fulana umuthi na mudorie kweni ex wangu alipatana na hawa haya Jesu we kiria odogere ukona rucio ni atetho ugithi no we mutumia nduramba kumenya niki ciana korwo ni twana tunini ni turiraga muno utuku ithe tugo ukaigwa mwana ucio ni akoretwo disturbed na ni atwetaga colic haya ukona nyumba yaku ihuire nyenje they are called monitoring spirits kana moyorere ukona tungi imwe irathiururuka iyo ikagio kumonitor mucii waku uri urathi na mbere wanyita haya no wone muthuri waku ri ni anjia kunywa njohi muno na rita ria muico ni ekuhikia Joy na gutiri undu gwika na gutiri kundu ka mutwara nyumba iyo mwakire nake no nini ni wanyure ni ukumiuma
no guthio tari kindu na nego kaikaro nikende meriria rini ndonjikira ha kamera chamu-ini ndonjikira ndiki uguo na ni ukaikaro ni muhiki ungi na wi kuu na wi muhonoku na muthuru waku athie na Ngai atigwa ri Ngai na guti undu ugeka aya ngugi kindu kingi atumia meka na rekei atumia ndimukanie thikiriria kindu giki kimwe umuthi wamenya muthuri waku ena Joy atumia moyaga thimu kahurira Joy wewe wakamuruma Joy nake ri agathia kongerera kigongona giake hinya ona ugutura kanitha-ini uga muthuri wakwa ni athire na mugutura muhoyaga na pastor na gutire no riu iyo ni njira but riu ni ndi mutumia wa muthuri u ndambia kuona science kwina maundu ri fatie gwika atia kana no god muthuri fatie gwika atia number 1 wamenya muthuri waku ni arakomaja it is very painful ta mutumia koguo before oikona mundurume akidikiria ati ena mutumia wake ri na nginya mutumia wake ni amuthinika ucio no nginya akone mwikirire kindu mutumia uyu afatie gwika atia kwanika muthuri social media iyo nditeithagia iyo na neo the worst mistake ukoragwo kiambararia ngoma tigai kwambararia ngoma ungimenya na mutige guthoma thimu ici kiria uretha thimu-ini no kuona kiria uretha thimu-ini no kuona ukora message ukora M-Pesa ni ndumirwo mbia ndirageria ukwira atia wamenya muthuri waku ena Joy start to pray na kuhinga kigongona Bible yugete acharia scriptures cia marriage Google mwena thimu ciake Google tiga gutinda kiria TikTok sharia scriptures cia marriage okera Ngai tariu he scripture no imwe nyendete yugete the marriage bed shall not be defiled jagereirwo kwira baba kiugo giaku kiugete ati this bed is a covenant ndiagereirwo gukorwo ikidifairwo ndaria gikuo niki tondu yugete atiriri no gikuo kingimwika atia kingimu separate anything irarehe separation na nie na muthuri wakwa ndaria gikuo so jori atiriri mundu uyu urahuthira mahinya makwa ngoma ni akumenya no amenye mutumia wa muthuri ucio ni ahoyaga yes ungimenya atia umenyaga women you need to listen to this kende nyambe dimara atumia aria mahoyaga they have a special place in the heart of God yes na njire monene muno andu acio mathia kwaga ngari mamenyaga ate mutumia wa muthuri ucio ni ahoyaga tondu wariri angikone tawe tuigite twina Joy ri wanjagia twanjagia riu kugia friction kwina raini raga kuingirana yes tondu ria mbere ri nitukuhotanaga nawe nurahe mbia nginya riu nuratangaza arataku mugithie kunywa nuragua ukamera u niwe mutumia wakwa wa keri but gukinyaga handu mutumia waku arahuka Joy arahuka kuhoya ugakora riu nie nawe nturajia kuhitania kana nita ura snap out etagwo atia kugia no menyo nitoragia no menyo ndurenda horo wakwa nginya ndurahurira thimu ahoa na mahoya gacoka so oko discover ndirenda muno tukome nawe nigetha kwa ngoma ngorwo na kindu ngurugamia nanie njuge aragikomire nanie hwai nwanyita riu ndamenya nituraripel gwika juu chini gwethe nigetha nguguithie nigetha tukore oroiga atiriri because nigetha hote go simplify oroiga atiriri mutumia wa muthuri urathirirwo kwa ogori ena kihoto mbere ya Ngai gukira mumaraya yes ikire Bible-ini wina kihoto ti kuiya wiyite ni muthuri waku ona ngikomuga kanja gecama ni muthuri waku kwoguo mutumia ucio athie tu ahoere muthuri wake Ngai ni aiguaga na Ngai ni amurwagirira bara na kahurunja nwanyita number 2 ndugakorwo na bitterness yes we na ruo no ndugakorwo na bitterness tondu bitterness ni hindaga mahoya maku ruo rou ni ruhindaga tondu wina ruo na wina bitterness no urume muthuri na wina kihoto ya kumuruma tondu wewe mutumia na we ni ugikuite favor ya kihiko na we ni we wina favor kwoguo hona ngoro
wire Ngai nie nawe baba go on your knees and pray tondu Ngai niao Ngai atumia mangimenya hinya uria mari matingiga mici yao ndingigwaga gikahurira side chick muragia nake wake uramuruma wake you see Ngugi angiko Joy niwe side chick yakwa ni ndamuhurira ri Joy ona ni recordaga akarekodi rumi akatiga agathie na mbere na kuwatch kwibanga agakurekodo kiaria ta muguruki ugakiaria na hinya ucio ndagutwara kuria kwa mundu mugo time ya thirari githe ndiatinika ngothie ndore thimu ndire muganga wakwa igwa ria ndirarumirwo anjurie urenda atia ndimwire hurunja ndehere wothe murehe gwakwa hau neho muthuri aingiraga gwaku agakurora agakuona we nduma haya arafu ri mganga ri nikageria mutumia bitterness Nairobi hau no hendoga kuri wetha ici ona mutumia wakwa agikuruma no ko ndi murogeni twagucokeria ngatho raiga Ngai nie maundu ma ni mundagiriire andu ingi muno mariga hii story nilifanyikia 2018 one day nitafungua roho mingi nitoke andu ni magereirio maita baingi muno makiria you know Kenya beheane mbeca we hau na no igwa ni cokete thiki muko ni kwenda tugiikie mbere turabatara gwikora undu muthu turigetha ngunengere mbeca hati kwa muganga hati kadabura ha ni moe mbeca na ihenya muno no uthiite na mbere urabatara kuhinya *462# *462#. Ucoke tume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 utume ciringi no tume 50 no tume 80 no tume 1000 no tume 300 no tume 500 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 jetekire tobe tuyane muhotani witu wa gatatu mbeca etagwo Grace Wanja Grace we mwega Grace okay gwicirio tutire nake turahota kumunyita we mwega hello is okay cha mutu turahota kumunyita no Grace we hari ritordu na turera muno ni wega tukumenyithia ati we ni muhotani tu wa mbeca ni ungiatwira no wega ona we urathi na mbere na gutwirorera no utwike muhotani ungienda no twike muhotani ungienda urabatara gwikora undu muthu tu *462# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 box 2 na box number 6 ori nirikitie guthurwo *462# ucoke utume ciringi 70 na tume 200 tume 300 kuringana na kurathimite ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 already guhe hint box number 2 na box number 6 ni irikitie kuoyo tutigetie box number 1 number 3 number 4 and number 5 icio wathure mugatagati ga icio hene moina ciringi 300 tukunengera thutha wa kainde gatari kunene nigetho thina mboko gutuika muhotani karo kigeragia nigetha tugikie mbere okuga atiriri ndakuge na conversation na ngucanio ri na ni wega turore muno especially mahindini ma social media uraimiro gachio ni social media na nikiko gia kurathira uriga muganga ati mekaga atia da decide ne mucie waku ri mutumia wakwa guikirio rumena ambia kumene aikirio bitterness atumia mahuragira thimu makauga nima ndimuhoere ru nginya ndikumuhoera ringi ona matikeri makiiga atiriri ona amuhe style uriku jagiri ni jagiri ukamenya ucio ni bitterness ikirio ucio ni bitterness ikirio na the moment mutumia toro mutumia na power the moment uga ciugo icio na kanwa gaku wambararia kigongona kiria kingi nikio rekira mwaki nikio no ngora cokerera tondu riri ngugi woka gwakwa ri ni ndirakuruma ni uroka ngakuheirio wega ona woka wi murakaru by the way ngaguthaitha wona no mutumia ugikinya muciri ni kurumo urarumo ukanyongerera hinya wagwika atia wakuoya muthuri waku na nikio tugire atumia rugamai na mahoya nyita bible hingura verse ria ariti uhoro wa marriage nyita bible yo wire Ngai ni Ngai umuthuri ni waheire na ndahingura maandiko maya ithe tiwe ugite Ngai ndakwira unjokerie muthuri wakwa na ti ati wanjie kuhoya riria muthuri athire anjia tene ukoragwo reke kigongona kiria githiini waku ta mutumia gikoragwo o hingo ciothe no hinya urakiongerera no hinya urakiongerera no tiriria mutumia oire wairimu na mathi maikara nake
niguo uranjia mahoya ndui Wairimu ahete muthuri waku na magongona maria arutite ni undu wa muthuri toko ndimurutire mwaka mugima no nawe tha ici ri tondu no igwa muthuri waku ni oya anjiga ri ndananjiga uguo toko thijite nginya ngamira na nguge no menya ngamira igithinjwo no nginya umiaririe nginya itikire guthiaga atia ngamira ugithinja ri no nginya umithaithe no meinire na muthimuri ithiramu no nginya umiaririe nginya ikinye handu yo yenyewe itikire itaga maithori igaturia maru igetikira igetikira guthinja ndungithi guthinja ngamira uguo tondu ngamira yenyewe ni kigongona na gitithinjagwo uguo no nginya umiaririe ona nguku igithi guthinjwo ku no nginya umiaririe nginya wone handu ni yakinya yaiga mathagu uguo maguru uguo no were mutumia ri kigongona giaku kiria githiini waku ri kihana atia kina hinyo hana atia tugaga pastor ni mararia mbia njuri atiriri ino atiriri kwa muhiano ri tondu nyu mwana korwo mwithiini wa guthi mugathie ona kwaga ngano gathie kuri mwarora Christian muona atuhana atia Rahab ati ithuĩ no kanitha ũguo no nderethi kũu ũguo ati setani na kurusia unamurusia na mdomo kwani ni nani uno alikarako one thing ndamenyire na kwa ngoma maheanaga kiheo kwi kigongona kiheo kiramatura taru ngiheana fetus yakwa ri njoke njoye Zedekia ri ngumuoyo na ifucia ria ritho niki tondu mutumia wake ndari nginya athie gucokeria ngatho kigongona-ini kuga baba ndoka gucokeria ngatho ni undu wa muthuri uyu waheire ni wakwa ti wa kuiya no nie ndathie kwa ngoma ndaruta kigongona kia mwana utari urakinya na we wathie na 50 rora God is a just God kore king wa Moab 2 Kings chapter 3 tahigura 2 Kings go idred othome na Gikuyu please tamere ginya ni go fasta go kure kwa gaga just let them know Christians you don't fast inyo mutugatiri taru twithiini wa benyerekia murero muhinge ndukwihinga ndo 2 Kings chapter 3 chamo guku ni kuri Biblia ndie kure yathire guku kehuthire yakwa ya thimu 2 Kings Athamaki igere 3:27 Jado thome oyo no mithome yothe 27 yugaga atiriri hindi oro iyo akioya muruwe uria mukuru uria ungiathamakire ithenya riake akimucina ta igongona ria njino hau ruthingo iguru ria itura niguo undu ucio ukirakaria Aisraeli muno o nginya magitigana nake na magicoka bururi wao ucio ni muthamaki wa Moab waringithirie mwana wake aruta nginya mwana niki ungithoma hau kabereri ni mahotetwo muno ni Aisraeli ni mahuritwo muno akiona andu aya ni magutunina oire mwana akiringithia ruthingo na munjire kigongona gitire eciririe atia kuringithia niki kiumire ni thakame bare gicenjia ndirageria ukuona atiriri inyue muthia kanitha tigai guthaka na kigongona ni kiendaga ngo kigongona tiga kurora mutungatiri we menya thina waku thie kigongona agikore mutungatiri ucio ni mikora eno tuona ugu tauni ya gututunya mbeca reke gwire tondu uhoro wa altars no rehete maundu ni o mundu thiku ici turarutithio nginya mundu gutukwa hiuha igongona kiara kia hingwo ni igongona tarutite muto wambia kuhiuha ugu ni cugua ngota hete kirehe kigongona kia ngiri you see mutungatiri haha join atwira atiriri maundu maria ungiona tariu mutumia ndari arumana no irumi iria koragwo nacio nginya mwitage athuri anyu kihi no giciarithie oi ukaruga moguo mutumia uketa muthuri waku kihi na kihi kiu giguciarithitie ciana 5 rekei tumenyerere ciugo iria cirauma kanwa tondu
Mundu aguthiira igongona gwa sheitani affectaga nginya generation yaku. Na ngugi ndirenda atumia marahuke. Hoera muthuri waku kana ni atigite mbia kana ndanatiga tondu ndui kana he mundu mweire akauga ndugateithia mutumia waku na ciana. Ngugi mugore kiea mwanjie wira na muthuri waku mwake. Is it no mogotunywo muthuri ucio? O hinde wese wikare gwaku muhikia koimora ko muhikia kauma kahikio na gatimenyete ginya gwithamba gakauma okuria kauma nyahururu gagoka wikaraga ko thika mwakite kuria gwetagwo atia Ngugi Thika Greens muiretu akarehwo gwaku nokerwo out nature pack and go atia Ngai waku etoro. Hena ndurenda kuonge fasting ekagwa ati niki gituma fasting ekwo kwaganga. Fasting naturally ri fasting ni kuheaga onokorwo ti tha ici ni ta investment ni ta uria wikagia bia bengi. Koguo fasting tha ici ungianjia fasting ri rucio ni gakuruirira na riu kuwika fasting ni kwiyuma no na tariu tondu waganga ingi ni andu aya ithi ndukimoi ira ketutige kumagweta no na umuthi ithi gutire na holiday rucio ungithi kwi andu acio mwaka guthinjwo ithiaga uguo as in sacrifice yao ithiaga ithite tondu ni mambite kwihingana matikoragwo matithakaga na kwihinga. No riri Ngugi ni wahikania na ni waraciria mutumia. Kuraciria mutumia ni kigongona nditugo weta mutumia niki wahe muthuri waku na ndukanjire ciana tondu ciana ni cianyumuriere ciana ni Ngai amurathima amuheta kiheo. No riu ri we ni waracirio kiu ni kigongona muthuri ahanda kwanyu weta mutumia ri wahanda ki kana ni irumi ginya mathaini ndo ndurenda kumuona nikege gutuma ndagathie kungi ahande kungi. You see kotangi muhandira mahoya muthuri aikarite hago kaugaga nima mutumia wakwa ni tiga ni mahoya ma mutumia wakwa ni ndio hari ingiri. Let me add something how Joy wauga atiriri guthinja biacara nyingi Nairobi ri ni cia ithiramu reke heane example na ithiramu thaa ici ni kurari ni marehingite mathinjite mburi githe citiarika rucio mburi iria magathinja thakame yaitika iringaga tiri niguo makorega ku process Nairobi niki biacara ciao cikorega gutherema niki mehinge thiko 40 macoke mathinje thakame na wewe ona ithe ni toke ithe Christians no matiagire guko mehingite nigana mehingite thiko icio cieka tarau rucio nyama iria cigathinjwo mburi thakame o macoke ni makuheana ni iheagwo widows ni iheagwo ciana cia ndigwa ni iheagwo maneiba mukaria ni no ndumwana ngenie na ori ndathire Nairobi haha uguo ndathi muthigiti-ini kirari kindu thaa 11 ni thaa cia mahoya ni ndoni anake arika riakwa magithi mahoya yes no ithuĩ Christians turia thambia thaa cigana ona Ngai witu nitumuyate serious even in your home andu acio makoragwo nginya na prayer mats kwao nyumba ati mutumia angiremwo takorwo ni murito angiremwo guthie muthigiti-ini kuhoya ni akukira na njie kuhoera gwake we wiriga kuhoya ri mutungati yarakihoera reke inde mwire ni tutige kuoerera maundu ma Ngai tari itheru nie rimwe thiaga kanitha na rimwe ni njiragwo Ngugi na ni wiritwo nawe Rahab ni mkali sikuwa mkali ni kuria nyumite ate ndoka mwena uyu ngona andu mena itheru njiguaga kumahura Ngugi nie ni ndahurirwo ifoko njiritwo fast thiko mugwanja nganyua mai na ndanjirite nyue mai ahorire ta mwana muganga akenjira ni nie njagirirwo gukwira riria okunyua mai thaa ici erorerire muganga angikwira ndukaume nyumba ndukuma thiko mugwanja no muthuri wakwa angikwira ndirenda wikare nyumba thiko mugwanja no kumuruma giki nakio murume biu mwena urio ngi muganga ni ta Ngai yaku ya keri
Angikwira kumio na ndakaya kayagio tigago. You see, tigago kaya kaya muthuri waku. Tigago kaya kaya Ngai. Ngai ti cifu. Ngai ti murikaguo. Oramukaya kaya niki. Kota ngihoya. Bitterness ni tumaga andu ginya magie cancer. Tondu kironda ugiaga kironda kiu giga turn into ulcer. Ulcer igathie na mbere igatwika cancer. Hoera muthuri waku. Tiga kukua mirigo itari yaku. Ira Ngai. Tiga guthie kwira murata waku Joy. Wera Joy. Tako ni Joy urakuria. Na nduramenya. Joy agathie akera. Tene ni hega story itari ndaheana na nigukaheana umuthi. Abonyitirire ugubere twetega story. Ndi hakuyo kwa ciringi 300 we okwe thimu yaku hinye *462# *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ati uraturira tafarira ya muthenya umuthi ni kura tukuhe mbeca *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ati kugaga atia ngugaga atiriri he mutumia wari murata wakwa no ndamenyaga ni ndakomaga na muthuri wake riu ndathiaga akahe matuhuhu magwake na nie ngakena na thiinie kamura woi niguo kurathi ndanokaira ndio murari nake ni woi pole menyaga aratari urenda maundu mako ona nderega kunjika okay kamenya na nie ngathie kwi muthuri ngamura we niki igwo ria ndireragwo kana rimwe ngamuhurira thimu twi na muthuri wake ngamwikira speakerphone akiaria ngamwira igwo ria mutumia wakwa aragucambia muthuri akarakara akaimba ngamuthaitha akahorera riria mutumia ucio Ngugi aingirire mahoya ndio kuri athire agicemania na mundu akimurereke tuhoye Ngugi nginya muthi mwanake ucio ndari ahurira thimu muthuri ucio ndari ahurira thimu nginya muthi uyu tondu mutumia netikirire kuhoya hoya kikulacho kinguoni mwako hoya angiko mathain lo ndakwendete muhoere tono kona ake niwe murogi muhoere atumia ingi maugaga mathain lo ndangioka muhoere Ngugi my mission ni kwira andu macoke kwi Ngai coka macemania-ini ma Ngai wacokire kuma weri ndike tutombe tutujoy we wacokire kuma gutiga maundu mau gucoka gutigeri reke njuge mbeu ya Ngai ndiuraga niguo na he hingo Ngai akinyaga agoka agakwira riu we ni wagia experience enough na nigukuraga nie ndanjirie ndakinyire handu ngianjia kuigwa ndemuguruki ni ndiraguruka ungia gutungatira Ngai ni ugurukaga na ndathire kwa andu aya mahuraga mbugu ngirwo riu ndwike kiria etagwo atia mundu mugo tondu ndina iyo prophetic thiini wakwa ngimuria atiriri indaga kuhura mbugu ri nguguthia atia kinjira ni ukuguruka na true to his word ni ndajitie kuona ngani ndiraguruka nginya hingo tondu ndari na mwana akaiga kanjira mamu najiongelesha mam tiga kunegena ukaigwa he no ndurathi na mbere haya riu ri ngicoka ku kwa mundu mugo ngimuria atiriri ndaga gutweka biu ri guguthia atia akinjira it's either utwike kana utungatire Ngai otherwise ni ugukua ni ndathire nyumba ngituria maru for the first time ngiririra Ngai ngitururira Ngai ngimwira Ngai ndirenda uhe mundu uria we waku na ni ndiu kuria nguthi ndire na njira na ndiu ni ku kanitha iriku ingithie na njikarite uguo ni he pastor wa popire laptop-ini ngigua uria arahunjia na ngiuria Ngai is it your confirmation na andu aria makona prophetic thiini wao ri ringi ni uconfirmagirwo na ihenya muno na ni waragirio na ihenya muno riu hu ni ho anjirire thie kwi ndungata iyo na ngimuhurira thimu na akihe city na ngithi tukionana na ngimwira undu wa mbere anjirire honoka ngihonoka undu wa keri anjirire tuguthi deliverance yakwa ndathire mieri 7
na riu hau niho ndakimenyeire kwa Ngai maguta methogora na meruo tondu reke ngure Rahab ni nda rejectagwo nginya ni ngui hwara faroko na ngui tu nirakoerera o rejectagwo uka rejectwo nginya duka-ini ukaigwa riu ni painful experience nginya ugakinya handu koria Ngai nowe kana njoke riu kera Ngai ni waga kucenjia muturire riu ni ngucoka no Ngai ni agikorerwo faithful to ni ndarikirie rugendo ruu na join Bible school na ndi haha we ugucenjia ri we ni gwakinyire handu nginoga ngugi ni ndageretie kuyuraga maita matatu koguo nie ni spirit of death niyo yafuataga gikuo ngageria kuyuraga maita matatu ika backfire na eventually ndahonokire ndi muriu na ndera mami mutumia ore wahoeire miaka 11 ndamwira ni ndahonoka augire Wanjiru no nge murwaru kana ena ihu but ni ndahonoka ngugi I experience rejection from kanitha ndaigatirwo kanitha emwe ithano ngicoka mucii ngira mami ona reke njoke kwa ngoma riu ke njoke kwa ngoma mami niwe wanjirie Bible study ndaikarire na mami mwaka tuthomaga Bible rita riri ringi ngiona scholarship ya guthie guthomera kiugo kia Ngai tondu ndari na street muingi indo ciothe ciari mbia ngugi ngicoka gacagaca ndahonokire wania next year ngihika riu ngugi reke riu ngikwire ni ndahonoka ni ndahika ndimenyerete kuheana indo ngekwa atia ngarihwo muthuri ucio andihire mwaka mugima tondu ndamuragia indo ici no rakienda ndirae kuima no ndirakuhe bure it took time hau niho ndamenyire muthuri ndarihagio indo ici tunengagirwo bure we and with time ngimenya Jesus Christ. After that hau niho twanjirie kanitha twari na kanitha haria Family Bank Githurai 45 above Family Bank twari na kanitha 2015 ngoma giuka kiringa ndoa yakwa I am divorced currently but even through it all maundu macio mothe Ngai no Ngai Bible yugete everything happens and worketh together for good ndauga maundu macio mothe gukwira atia tini wa mbere gutigwo no kindu ngurugamia ni uhonokio ni ndarega gucambithia ritwa ria Jesu ni tutige gucambithia Jesu na Jesu akuire nigetha mumaraya tanie kana mumaraya ta Joy ahonoke maundu macio tugereire ngugi ndigukuhenia ni maita maingi ingiacokire thutha I had every reason to backslide every reason gwakinyaga handu ne hingeirwo nyumba ngahingirwo nyumba na ciana ciakwa ugathie kwarata magakwira ehe umuthi bini aroka but eventually he kindu njiraga andu tariu nie and I believe Joy ni wathiereire maundu macio ndathiereire rejection handu wakinyire nginya hakuhe ndwike bitter but the people I didn't expect my own family nio marugamire nanie andu aria uta expectaga marugame nawe nio makurugama nawe twamuhe story ici ciothe gukuonia ati Ngai ni acenjagia muturire wa mundu it is not easy ngugi tondu tari wona ingikiona muthuri ngugi ri nora imagine angekoma mami wao ni anyonete TV ni aiyo ahikia jagiri utikabange hikio ni Jesu yes tondu augite niwe muthuri watumia aria matari na thuri ngugi haria nginyite I would rather serve Jesus till I die digeda mundu uroka kunjeheria na ruo ruria thiereirwo from rape kuhura umaraya gwika maundu macio mothe Ngai ni angiritie maithori it is not easy ngugi it is not easy but God is faithful
Thank you very much. Tukagucokeria ngatho cia manya muno we almost winding up na nikurikirie cha mungura mathaa maku maratwira ni ihinda ria kurikiria tabarira. Tukagucokeria ngatho cia manya muno tondu twarite mwerithi na tabara ya kwibanga no tukirikiriria ni wega ngorwo ngikuhe mbeca thwakainde gatari kunene aikone kuinya *462# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume ciringi 70 kana cina ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikira okay *462# utume kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 okay jogwa taxi wikura mwana murango gani aturera muno thank you very much Vaisa wikura mwana Smek Rehabilitation Center John Maina Mobui wa bari ya so thank you Thuito wa matharandika rejection tukwibanga turia kiri muno thogojo ni gugutamburite ha mitambo-ini asante sana mundu kuria wikuria mwena wa Kimende thank you so much John kuria wa Kandi thank you so much asante sana na leo the marathi na bekuru makinya Irene wa Tumaini Traders thank you Edwin Muhunyo thank you so much na leo the marathi atwandikia tugacokia ngatho cia mwanya muno na turacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ore twanite hamwe na ithu chamo twina muhotani okay tunengere muhotani getha tumunengere mbeca ciake nigetha aikare na mbeca ciake we mwega muno we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi mwena wa Girigiri riu ndagwite ndi hinya tondu kuingite gwa *462# riu ri no wahota na mbeca cigana yahota na ngiri 100 ria 30 congratulations amen we wiki yaku ni yambiririo ro wega niguo thank you ngai akurathime thank you muno asante Joy yes rugano ruru kurutite atia all through these stories ikurutite atia kwa Ngai no kuo na Ngai ndange guconora na Ngai ni akurwagirira ni haria nyumite na haria ndi umuthi ni njui ndugamitio ni Ngai na ona ndo makinuma magika atia ni njui ndi mbeu ya Ngai na ni ngurutira Ngai wira na aria manyendete thank you muno tondu tutiekaga uguo ni by the day arwarire kana arwarire koguo ni menyaga Ngai ari ni agiteire handu hanene niguo muthi uyu ngoka njaririe family yo njaririe kanitha yo mamucokerere tondu ithuothe tungiumirira ha Ngai yes thank you we aciari aku moigire ate mamenya ni wendagia kimwiri like I said mamiri no kuhoya and one thing it is a shame for the family of course gutire family ria ndakuigua mwana wao ni mumaraya but gogedi gukuhenia my brothers my parents they love me no mwana wao and there is one thing I would like to tell aciari kuuja ona mwana kurema atia mutungatiri atwira mbeu ya Ngai ndiuraga na ni maita maingi turumitwo twina joy no tukorira ha Ngai ni maita maingi twagite no Ngai always makes a way nie na joy twifuku twiheanite ta mafuku mututhome woya chapter iri orenda igwake no nyitirire rucurire wa Jesu otinde hau uririre Ngai wone agigucenjeria maisha maku tutikinyete haria turenda no ni twi Ngai ni agutukinyia thank you very much ni tondu wa gwitikira guka kugana hamwe na ithui na gwitikira kuruta ukumuriga kuruta ta ifuku nigetha uheane rugano rwaku nigetha rucenjie mutoro wa mwana ni kwina hiko nyingi muno tukuhurukia tukuhonokia ati horo wigie mahoya ni kindu kia bata muno na kwiheana kuri Ngai na kwirutaniria nigetha tugakinya bururi wa ndara mari muoyo ni kwenda kunengera Joy uge mweke uge horo na uge mundu angenda gukuona ngikuona ku na ngitogukinyana ngikukinyana na beriko thank you muno mwiroreri na ndacokia ngatho ngoragwo YouTube ndetaga Wairimu Chronicles na TikTok riu nigwajia kumuhe horo riu na uria mungindeithia no mundeithire na gusubscribe na gushare
niguo tuthie ikinya riu ringi. Namba yakwa ya thimu ni 0718 165 241 0718 165 241 na ni tuthiaga conference ya makanitha na ni tukumwikira conference tumwite muke riu tukorwo na one on one turanie ciuria na riria tukamwitira mugoka na Pastor Shoma tuheaga chance guka kwariria andu. Thengio muno ni ku believe in us. No Ngai amurathime. Thengio muno. Namba yaku no waheana? Ya thimu? 0718 165 241 0718 165 241. Pastor Rehab Gohoro. Thengio muno eroriri othe aria matwiroreire umuthi. Thengio ni Kameme na Ngugi utu host umuthi. We don't take it for granted. Like oguo mutungatiri uga ni twika conferences nie kwanza ha mahoya hau niho nyendete muno na gutara. Thengio ni opportunity ria ciothe makanitha matuhete ona corporate ni matwitite. We thank God for that. Social media de taga Rahab Renewed YouTube mo subscribe draugire subscribe last time ni ndironire ndina followers. Thank you so much. Facebook, Instagram ciothe ni Rahab Renewed. Namba yakwa ya thimu ni 0722 124 721 0722 124 na Ngai wa moyo wa murathime. Thank you. It was a nice experience kuigua ngano icio ciothe. Some of them they are very scaring but we know we have run something. Na nderuta ati horo wigi mahoya is a very powerful tool. Na mahoya gutikindu ira gukosti mwirori no guturia maru hoye moko na iguru wire Ngai maundu mare mothe urenda wina Biblia na twerwo na kondu maruta the power of our words. Ciugo irio na mundu eraga ciana. They are powerful. Na andu mage faith. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia manyama tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui na nitukumwisha all the best mukiruta wira wa Ngai na Ngai ro muhe favor nigetha muhote gutungata andu a Ngai na papa cia Ngai iria Ngai abangite muture-ini wanyu nigetha muhutie miture ya andu. Ngai aroreke kinyanire na ni njui Ngai ni guthi na mbe na kumurathima na Ngai ni guthi na mbe na kumwika wega. Na thank you so much chamu tondu wa gwitikire tuke party tu muthenya umuthi. We don't take it for granted and tondu wa gutuhe opportunity nigetha tu enlighten andu aya na getha magie na ugi ucio. Tugagucokeria ngatho cia manyama tondu twanite hamwe na ithui thini wa tabara ya gwibanga. Twanite oro wega muno ni njui twageria gutako maundu maigana ni njui muthenya umuthi. Ndona hena mundu aiga kuma umuthi ndekira aramu ya mahoya ndiukagira utuku ni tondu wa kuhoya. I know people ni mamenya the importance of prayers na ni njui ni meko dedicate guthi na mbe na kuhoera hiko ciao, kuhoera family ciao, kuhoera ciana ciao nigetha maundu mothe matuike ma gukora makigacia. Twagucokeria ngatho cia manya muno ni njito Ngũgĩ Karanja MC ugithi Facebook ni Ngũgĩ Karanja MC, follow that page. YouTube Ngũgĩ Karanja MC, TikTok kundu guothe ni ukorwo gitwariria na maundu mothe ni mekoro memega. Mweke ugwathiria utuko mwega wiyuriirwo ni ndathimi cia Mwathani. Ngai angigatuhe rutha we mwene na acoke one kwagiriria tugatukana muthenya wa Sunday thini wa tabaregi ya kwibanga na maundu mothe no makagirira. Thank you so much for coming. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Thank you.